Njatũkano na ngucanio cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩa MA nĩ ithiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na gũkũmithio nĩ ikundi cia athuri a rũrĩrĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri, makiuga njatũkano ici nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe na ũiguano wa rũrĩrĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu Kibe Ngigĩ. Athuri maugĩte njatũkano ici ciahota kũgayũkania rũrĩrĩ ona makĩria na gũcũngĩrĩra mũingĩ gũtua matua matagĩrĩire ma gĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, kuona njatũkano ici nĩ ciambĩrĩirie kũhanĩka nginyagia matũũra-inĩ. Tũrĩ athuri a kĩama tũrũmagĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩ ihinda rĩu, tũtihũranaga na thirikari tondũ tũteithanagia na thirikari gũtwarithia maũndũ ma rũrĩrĩ. Koguo ngucanio icio nĩ ironeka ta irarugwo kana ikarugwo nĩgetha rũrĩrĩ rũtikarie na mwario ũmwe. No ithuĩ twathiĩ kũria ciũria nĩ tũkahana ta tũrakũmwo, tũkaumwo nafasi ya kwaria, tũgatuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩwe gũtũ-dictate. Rĩu nĩ morĩtie ũtongoria wa kĩama kĩa MA ũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa kĩama, no mekĩrĩre maũndũ marĩa mekũguna rũrĩrĩ na makĩria gũthara mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũtobokereire mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Twĩ tayarĩ gũikara thĩ tũiguithanie tũtwarane hamwe tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Mũgĩkũyũ twarema no tũrĩ athuri ona ciana citũ na atumia gũtirĩ hĩndĩ tũkaiguana. Twerana tũrore njĩra ĩno gũkagĩa na njatũkano. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na ũthii wa na mbere ona gĩsiasa. Koguo nĩ kaba tũikare thĩ tũiguithanie, twaranĩrie, twĩrane tũgũthiũ. Kĩama kĩa MA gĩkoretwo na njatũkano thutha wa mwaho ũmwe wa kĩama gĩkĩ ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja kwĩyahũrania na kũmwamũra ta mũtongoria wa kĩbũrũri na kwĩyeherania na mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Muigai. Njohi ya mũratina ti ya kũnyuo nĩ andũ othe. Njohi ya mũratina nĩ ya Mũgĩkũyũ na yarĩ ya igongona rĩa ndathimĩrĩra kwĩna ũndũ korwo nĩ ũthoni korwo nĩ handũ harathio ona mũthuri akĩrathima andũ ake. Nĩguo njohi ya mũratina yahũthagĩrwo no nekĩrugwo nĩ yarĩ na mũtaratara wa mũrugĩre na nĩkĩo raiguire ĩkĩrwo ti njohi njũru tondũ nĩ njohi yabangagĩrwo na ĩkarugwo kũringana na mũtaratara wa igongona. Ona ũmũthĩ ũyũ na athuri a kĩama harĩa tũkoragwo twaragia atĩ njohi ya mũratina ti ya kũheo andũ othe, nĩ ya igongona ona anake arĩa tũkoragwo nao kĩama-inĩ tũtimaheaga njohi. O kahinda-inĩ o kau athuri aya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene mwena wa Kiambu rĩrĩa rĩretĩkĩririe ũrugi na ũnyui wa njohi ya mũratina, makiuga njohi ĩno ĩharagĩrĩrio na wĩigĩrĩrĩki mũnene na ĩkoragwo ĩrĩ ya magongona. Nĩ mongereire kuga itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa kwagĩrĩire kuona gũkoretwo na haro ya kũhũrana njohi itakinyanĩirie ikĩro makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũrahutĩtie njohi ya mũratina kuona honge cia ũgitĩri iramĩtaranagĩria na njohi cia ibango.